Presidential candidates, ũnjĩre to tũikarire thĩ mũthenya mũgima kana ona thikũ 2, andũ aya 55 mangĩkeyaria na marute agenda ciao. Na koguo hihi nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gakĩrorwo mũno nĩgetha tũmenye the top candidates nĩ ana, nĩ tondũ ũririkane rĩu ningĩ ũngiuga atĩ nĩ kuga atĩ inyuĩ atĩ kameme atĩ nĩ mũkuga atĩ ithuĩ na mawoni maitũ tũreciria nĩ William Ruto na Raila Odinga na Jimmy Wanjigi na Mwangi wa Iria na Kukubwa kana o tũreciria Wajackoyah. credible. Na Wajackoyah, tondũ ũcio ena andũ ake wa Ena roots. kĩama kĩretwo Mĩri. Ĩĩ, ũcio ena andũ ake, ena andũ arĩa atetagĩra mũno. Andũ a nduku. Ĩĩ. Koguo hota gũkorwo na kabloko gake, but hatirĩ mũngĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ ya kuga atĩ ũyũ ndagĩrĩire, ũyũ ndagĩrĩire nĩ gũkorwo thĩinĩ wa debate ĩyo. Koguo nĩ kaũndũ ga gũtũrehera mathĩna maingĩ mũno kuma thaa ici gũthiĩ harĩa. Ndageria kũ imagine andũ 55 thĩinĩ wa ballot paper, ũguo nĩ kuga nĩ karatathi kamwe mũgatan mwena ũyũ ũngĩ, ũkoya kangĩ ũgatan mwena ũyũ ũngĩ, nĩ ta hena handũ ongorwo andũ aya ti funded nĩ ha, nĩ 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 kĩrũhonge kĩ hamwe ka andũ atĩ gĩa gũtigĩrĩra hihi gũtikũgĩa mũndũ ũkũhĩtũkia 50 plus 1, which is a possibility, tondũ bũrũri mũgima mangĩkiuga othe nĩ magũkĩgĩa ngiri ikũmi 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 ikũmi, nĩ kuga hena ka percentage No matware kanene. Runoff. No maforce marĩ othe, mũndũ ũmwe hihi no aremwo, no mangĩkinyia kura ngiri ikũmi ikũmi ikũmi, bũrũri wĩna kura mirioni 20, koguo gũkinyia ngiri 10 ũmenye Na ti tuge ũndũ milioni 15 mũnene. nĩcio ĩngĩ igaikia. Ĩto, okay, kwĩ polling station cigana ũmũthĩ ũyũ? Kwĩ polling station na kwĩ ngiri 40? 53. 53,000 polling stations. So 53,000 polling stations mangĩ ensure atĩ ndĩna agent ũmwe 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 o polling station, nĩ kuga mũndũ no agĩkinyia kura icio angĩgĩthurwo nĩ andũ ake mangĩkĩgayana ciothe 50 rĩ, ũguo nĩ kuga kura mirioni 2.5 nĩ cieka atĩa, nĩ ciora nao. I mean, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi 2013 atigĩtie hanini mũno a force runoff na ngiri ciake 400. Koguo you can imagine the damage mangĩka na icio ciothe. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ karorwo mũno nĩ rũhonge rwa IEBC. Eventually, of course, democracy ĩkĩrĩ ho, but sometimes it becomes too expensive. Thengiũ mũno. Ndĩrona mũndũ mwendia wa rangi mũnene wĩtagwo Kama aranjĩra twĩ hamwe mũno wa kũrĩa wa Ngieng'ang'a wa Kama othe, na thengiũ mũno mbarĩ ya Wacagama na gĩtuamba gĩothe maranjĩra twĩ hamwe. Niĩ kĩrĩa ndĩrona ũritũ wa kũrehe andũ aya othe nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo spoilt vote, tondũ thĩinĩ wa ballot paper gũthiaga na kĩndũ twĩtaga alphabetical order. Ĩyo alphabetical order, no ũkore ona Raila na William Ruto mena kũrĩa thĩ biũ. Rĩu mwananchi wa Kenya Koguo ũyũ ũretwo Alphonse agakorwo e harĩa gacũmbĩrĩ. No gakorwo na mbembe harĩa. Rĩu mũndũ angĩgathiĩ atuĩke nĩ acaria mũndũ ũrĩa arenda harĩa thĩ, kana no wone nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo spoilt vote. Angĩkorwo na ithurano ici ingĩ nĩ tũkoragwo na kura ciũrĩte mũno, tondũ mũkenya rĩu ningĩ timing ya gĩthurano, he time ĩrĩa mũndũ aheagwo aikare na ballot ĩyo angĩgathura. Ũngĩgathiĩ nĩguo ũthome andũ mumu 55, no wone mũndũ ũmwe arathurana hakuhĩ na ndagĩka 1, tondũ kabuku kau nĩ kanene mũno. Ndagĩka 1 nĩ nyinyi. Yeah, ndagĩka 1 no ĩkorwo ĩ nyinyi. No wone gĩthurano kĩu no gĩcererwo na andũ aingĩ matuĩke matinona hĩndĩ ya gũikia kura. Ũhoro ũyũ nĩ wonekete Tanzania hĩndĩ ya Magufuli, marĩ na aikia na arũgami 18, na nĩ njũĩ nĩ kwarĩ na gĩthĩna kĩingĩ mũno thĩinĩ wa ballot ĩyo yarĩ na andũ 18 kũrĩa Tanzania, na nĩ kwagĩkire kura nyingĩ nĩ ciathũkire mũno tondũ andũ nĩ mahĩngĩcanĩirwo nĩ marĩtwa mau mothe kũingĩha. Rĩu Gatonyi ũgĩcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, mbica cingĩtua gwĩkĩrwo 55 cia andũ acio mararũgama, poster ũrĩa cigũcuragio gĩtingĩ-inĩ, ndirona kũrĩa mbica icio cigwĩkĩrĩka. Ĩ cingĩtua gwĩkĩrĩka gũkũ, gwĩkĩrwo gũkũ guothe rĩ, rĩu gĩgũkorwo gĩkĩrĩa kĩrĩa hihi, tondũ andũ amwe nĩ ndĩramonaga me TikTok-inĩ nĩ ta kaũndũ marenda kũ excite bũrũri. Mũndũ nĩ akaiga atĩ kaiyũrũnji-inĩ gakwa nĩ karĩ kandĩkwo "I was presidential candidate", nĩ tarĩ gũcaria ũracaria kaũndũ ga gũka excite andũ, na haha nĩ business. Na korwo andũ no mamenye gĩthurano gĩa Kenya gĩkoragwo gĩ so emotional, na nĩ gĩthurano kĩagĩrĩirwo gũtuĩka so serious. Ũtarĩ mbara rĩrĩa twanatua Kenya gũtuĩka nĩ tũkũrũa kuma 1992 ciũkaga nĩ ũndũ wa gĩthurano. Angĩkorwo nĩ tũingĩrie itherũ rĩingĩ haha, tondũ a Kenya rĩngĩ nĩ tũthiaga itherũ atĩ nĩ ũrenda gwĩka kaũndũ nĩguo ũtambũrwo either mĩtambo-inĩ kana kũrĩa kũngĩ, gĩthurano ti kĩũndũ gĩa kũrehwo itherũ, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ũrarũgama bũrũri wa Kenya nĩ ũrendekana gũthiĩ kaunti icio ciothe, nĩ ũkuona ona andũ angĩ matirĩ na capacity. Tondũ ndĩronire mũndũ ũmwe mararĩ na kabit 14 mararĩ acio amwe ndĩramonire handũ ngarĩ presidential candidate, ndirandirikana rĩtwa rĩake ũrĩa aretagwo. Ũkona mũndũ ũcio nĩ tarĩ itherũ, nĩ ta kĩũndũ gĩa gũtica andũ. Ta concert. Nĩ ta concert, nĩ ta comedy ũrarehwo thĩinĩ wa kĩndũ very serious, kĩndũ kĩngĩtũma a Kenya makorwo nĩ me ĩgũ nĩ mathiaga mbara-inĩ nĩ tondũ wa Gä gä kĩu rĩu tũngĩrehe namba ĩno nene ya andũ 55, Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo na njĩra ya nĩ gũcungaga. twagĩrĩirwo na njĩra ya gũcunga Agreed. nĩguo tũkorwo na seriousness thĩinĩ wa ũhoro Tũthiĩ ũyũ. gwĩka ma ndĩronire hĩndĩ ĩrĩa mararĩ 46, aya a wethi wa o president me independent 22 mararĩ Agĩkũyũ. Ona nĩguo ngwenda. Tau ona gwagĩkama nĩ njũĩ Na andũ. Tau iego iego ndiũ kana nĩguo gwagĩkama, nĩ hena mũndũ wakwa humĩte hau nja Ona kwao. gwitũ Cigũna nĩ twĩna mũtungatĩri David Gĩthii. Ĩĩ, twĩna David. Mũrang'a kwĩna andũ aingĩ mũno mararũgama president. Ũngĩtua nĩ menyaga no mũhaka ũnjethere itũmi Ĩĩ, hena nyingĩ na mũndũ wa hau maũndũ marĩa anyita. matiganĩte, no wega kwanjĩrĩria kuga atĩ ona noyo yuma opening statement yakwa harĩ andũ acio 22 nĩ arĩa tũngiuga nĩ a marĩtwa kuma Mount Kenya, na angĩkorwo kũrĩ andũ moĩ democracy nĩ kĩ, nĩ andũ a Mount Kenya. Nĩo marutaga woni ũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũngĩtara kuma 92 twarĩ na our own son who fought for multi-party wetagwo Matiba, no nĩ abingirwo nĩ Mũgĩkũyũ mwenzake. Wathiĩ 97, the same. Twoka 2013, Uhuru akĩrũgama, Peter Kenneth arĩ kuo, Paul Mũite arĩ kuo, Martha Karua arĩ kuo. Koguo ithuĩ democracy nĩ yatũkinyĩire ta Mount Kenya. Koguo nĩkĩo ũrona tũrĩ aingĩ, Gatonye. No njuge atĩrĩrĩ, democracy nĩ yũkaga na ngarama, tondũ maya rĩu nĩ ngarama ya democracy, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinya level ya kwambatĩria gĩkĩro nĩguo mũndũ wothe ndakaimage na kũu akaumbuthũka akaiga ndĩrarũĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na a particular level kana standard, gĩkĩro fulani kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga mũndũ nĩ akinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũkorwo arĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president. Ndĩraiga ũũ nĩ tondũ wa kĩ, Gatonye? Kũngĩkinyanĩra atĩ no mũhaka kana andũ aya nĩ mahĩtũkio nĩ IEBC wa mbere, toguo mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mũtonya auga nĩ atĩ thĩna ũrĩa mũnene tũkamba gũkorwo naguo, andũ aya no mũhaka ũmahe security Nginya mĩciĩ kwao. Kinya mĩciĩ kwao. Koguo onokorwo ndekũhotana, mũndũ ũyũ kĩrĩa gũkorwo nakĩo mũno nĩ atĩ nĩ ndarũgamire ĩ toguo mũnyonyo Akĩingĩra na mĩkawa-inĩ. gwakwa gwakoragwo na security. Gwakoragwo na GSU. Gwakoragwo na GSU, na mũndũ definitely nĩ oĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũkĩaria matiga nĩ gũkire maũndũ between now in August nĩ gĩa Kenya Kwanza na andũ metagwo Azimio. Ona tũtinde haha tũkiuga atĩa, andũ acio nĩo mekuo, no tondũ na ithuĩ nĩ tũhetwo kĩhoto nĩ democracy, kwĩna Wairia, kwĩna Ekuru Aukot na nĩ Jaconia. Wajakoya. Wajakoya. Wajakoya nĩ wamona. Pole sana MC Jaconia nĩ gũgĩkũgweta haha, no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩũka, wa mbere nĩ security ĩyo, running mate ũmwe angĩhĩtia rware gũkorwo na kĩũndũ, Gatonye, 60 thikũ nĩ muongerera. Koguo nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũturendwo wega mũno nĩ IEBC ĩrore andũ arĩa makinyanĩirie ikĩro. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Gatonye, nĩ agent nĩ igana mangĩthiĩ, ona tiga icio 53,000, nĩ igana mangĩkinyia atĩ wĩna agent kũrĩ ituo 20,000 peke yake, i tondũ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora maũndũ macio mothe, ũkona mũndũ ũyũ nĩ gũthaka arathaka na ithuĩ. Wa mũico, gũtigakorwo na ballot paper, kũngĩthiĩ gũgakorwo na ballot book, ĩgakorwo rĩ ibuku na constitution. Nĩ gĩthurano 2013 rĩ, President. rĩrĩa twagire gĩthurano gĩkĩ gĩa kuga nĩ tũrĩthuraga andũ atandatũ rĩ, wathiaga polling station kĩrathi ũkarigwo athurani karĩ o aingĩ gũkĩra yani Arĩa tarĩu arokũrũgamĩrĩra. ũgakora senator ena agent wake, ũgakora president ena agent wake, acio rĩndĩ nĩ andũ atandatũ. Rĩu tũcoke wongerere andũ angĩ 55 mena agent ao. Koguo wakora andũ 55 kĩrathi maikarĩte ũguo nĩ agent mararora. Acio nĩ a presidential tu. Rĩa presidential ndwĩkĩte, independent senator nĩ ta atandatũ, MCA nĩ ta 10. Koguo kĩrathi kĩu ona ndiũĩ ka agent no maikarĩke, tondũ twaiga kĩrathi kĩmwe no gĩkorwo na agent makĩria 100. Koguo no tuge athurani othe ningĩ magakorwo me agent. Mangiuga nĩo magũikia kura mbere, nĩ kuga kuma thinacara nginya hakuhĩ Nĩ thaa igĩrĩ. agent Nĩ othe. agent theri magũikagia kura. No mangĩhota gũkorwo na agent, no matũme andũ maimĩre mũno. No matũme no Ĩ, no tondũ rĩu woyũ ndangĩtuĩka woyũ ũngĩ. No rĩu makaumĩra kana othe magakorwo polling station-inĩ magaikĩrio. No ririkane tukiuga president acio wahota gũkora ningĩ gĩtĩ kĩa gavana kĩna andũ 10. Exactly. Gĩa senator kĩna andũ 10. Ndiũĩ kana gĩthurano Ona nĩo aingĩ. Ndiũĩ kana gĩthurano kuona no kĩrĩke na mũthenya ũmwe. Mwanja gĩkĩ kĩa MCA nĩ ũraigua independent candidate nĩ makĩria ma 5,000. Koguo kĩrĩa kĩrathi kĩmwe cigĩtarwo kwanja harĩa heragwo ng'ania ng'ania ng'ania, ũgakorwo na kĩrĩndĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩu. Anyway, ũmwe wa arĩa maretha gĩtĩ kĩu kĩa president, ndĩraonaga ga profile gake, arutaga wĩra wa kwendia mboga na pickup thoko-inĩ ĩmwe ĩ ngumo. Rĩu ndiũĩ kana borithi marĩtinda mamumĩte thutha akĩendia mboga. Nigetha ndahũra mbica rĩu ũcio. Agĩthogora kabici. Ena security. Ena GSU. mũ-GSU. Na nĩ mareke tondũ no mũhaka ĩkorwo ĩ presidential standard. Na korwo no ũririkane, Arĩa Gatonye rĩ, mathiaga kamnyueco ndũrĩmanjiria akĩingĩra kĩrabu na mabodyguard. Ona arĩ Ũcio mũcogothe. Arĩ akiuga ndĩna mbirarũ nja. 2017 kwĩ wendire kwĩyũraga. Ĩĩ, Erĩtwo ndarĩ ndana karĩ thĩna ũcio mũno O haha 2017. central area ĩno itũ. Erĩtwo ndanakinyanĩria ikĩro. Koguo no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ kũrabatarania andũ metagwo counselors. Ĩĩ, tondũ nĩ mekũringwo iringa. Mambe Niĩ mathimwo ndirona mũno. tũgĩkinyia andũ 15 atĩ nĩ marahũranĩra hau. No- no Koguo nĩ ririkane- mekwehererio. Kũruta wĩra mũnene mũno Angĩrwo kwehereria ndakinyĩte andũ aya. ikĩro eyũrage, unfortunately no ekwĩrwo no mũndũ oro ũguo, tondũ ũgitĩri ũroka arĩkia Arĩkia. kũiyũkio. Atuĩka Oh. candidate. Nĩ Mũndũ kamĩtĩ aima kwa ya- IEBC nĩguo atuĩkaga candidate. Ũyũ nĩ Rĩu thaa ici Na nĩ ndĩreciria aspirant. nĩkĩ nĩ 16th haha maraheana running mates, nĩho magatambũrwo meta candidates. Ha, Na nginyagia June 29 6th. rĩrĩa- Nginyagia June Mena 6th. nginya June 6. June 6th. Nginya June 6 rĩrĩa mũndũ agacokia maratathi. Koguo mĩeri 2 nĩ ũhoro ũyũ wothe ũgoka. Aya, tũgĩũka tũrĩkie baratha na kaũndũ ka ima ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No ririkane, andĩkithia sim card yaku. Ũrathiĩ nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom, no kue kĩbandĩ gĩaku kwandĩkithia sim card yaku. We nĩ ũkũgĩa na thayũ wa hakiri, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũhũthĩra namba yaku ya thimũ ũru, na gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gwĩtua nĩwe we. He andũ mane fake magetua andũ angĩ. Mĩkora wanaigua atĩ yanoya kĩbandĩ gĩaku ĩkandĩkithia namba ĩngĩ, na namba ĩyo ndũmĩũĩ, namba ĩyo ĩngĩhũthĩrwo ũru, maũndũ no macoke gũgũkora. Koguo thiĩ nĩgetha ũtĩtĩrithie atĩ gũtirĩ namba ũtoĩ ciandĩkithĩtio na rĩtwa rĩaku na kĩbandĩ gĩaku. Na gaka nĩ kaũndũ o ka ndagĩka ĩro ĩmwe, no wĩingĩre nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom ũndũ ũcio ũũhingie. Ũndũ ũngĩ wa bata nĩ atĩ Jumia, nĩ ndakwĩra mena wendia mũnene thaa ici. Ũguo wathiĩ kũrĩa kwa Jumia, waingĩra thĩinĩ wa app, wĩke shopping yaku, ũgũre kĩndũ gĩa ciringi kuma 699, kĩndũ kĩu nĩ ũrareherwo o harĩa ũrakĩbatara thutha wa mathaa 24. Koguo angĩkorwo ndwĩ na app ĩno ya Jumia, mĩ download wambie gwĩka shopping. Tũrarĩkia na opinion polls. Tũtanathiĩ opinion poll, Gatonye rĩ, kwĩna kĩama Kĩama- kĩerũ kĩretwo Independent Candidate Forum of Kenya. Ĩĩ, Nĩ kĩa aya othe? ĩyo nĩ coalition. Coalition Ĩyo ya- yũkĩte bũrũri. aya me independent Mũgĩtara coalition ya Kenya Kwanza Ona nĩ matuĩka coalition. na Azimio, rĩu nao mena coalition ĩretwo Na nĩo Independent mena andũ Candidate arĩa aingĩ Forum mũno. of Kenya, na ũmũthĩ marathiĩ kwa IEBC, he maũndũ marenda maandrecerwo. Okay. Tũkũmbia na mheshimiwa Edi atĩ okay, wathikĩrĩria, tondũ nĩ kũregĩtwo opinion poll nĩ Tifa Nairobi, Makueni, Mombatha, Mombasa. Na guothe kũu Raila Odinga nĩwe ũtongoretie kũngĩtanio gĩthurano kĩa o president mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa aingĩ Nairobi mangĩthura Raila Odinga, andũ arĩa aingĩ Mombatha mangĩthura Raila Odinga, 62% ya andũ Makueni mangĩthura Raila Odinga. Rĩu nĩ njeteire kũigua. Opinion poll ikaraga ĩgĩvaragia, ĩgĩcenjagia nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Ta rĩu ũngĩrora kũu kũroetwo kũrĩa kuoĩkaine nĩ Odinga zone, ũngĩrora ta Nairobi. Koguo ti yama. Niĩ ndinamĩhũra, okay. Ndirĩ ndĩraregana nayo, tiga rĩu kacoro karĩa ndĩrona nayo undecided nĩo aingĩ gũkĩra arĩa decided. Na ũngĩrora kũu kũrekagwo opinion poll, tũngiuga ũrĩa kura ciaikĩtio cia Uhuru Ruto hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no tuge Ruto e wika nĩ ongereire. Ta rĩu ũngĩrora ta Makueni, ndĩronire ahetwo 18, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ 8%, eh. Mombasa twarĩ 13%, rĩu twĩ 20 something, twĩ igũrũ na nĩ gũthi tũrathiĩ tũthiĩte ĩ tũthiĩte tuongererekete. Kũndũ ta Makueni kũu ũraiga Raila ena kura nyingĩ, ũrĩa mathura running mate ta ũrĩa twaiga haha, kũu kũhota gũcenjia drastically, wahota kuona maũndũ nĩ macenjia mũno, tondũ kura ona ta rĩu tũtigĩtie, nĩ ndirikanaga gĩthurano gĩa 2013, tũtigĩtie mĩeri 6, Kalonzo Musyoka arĩ at 48 e wika, onekaga nĩ ũcindĩte. Na ndiũ kana Gĩkama nĩ ekũririkana ndeto icio. Ũkona Kalonzo arĩ mbere, no ũrĩa Nĩ wega ũragie Kamũtonya onake nĩ kũririkana. Rĩu rĩu Gĩkama nĩ njĩra ũka Memory yakwa nĩ sharp. Ĩni. Rĩu thaa ici ti kuga atĩ ũguo atĩ cirathomirwo nĩguo cigũikara. Nĩ maũndũ maingĩ megũthiĩ me macenjetie ciaca-inĩ. Na ũkĩririkane tugaga ciaca, mũthenya ũmwe wa ciaca ũkoragwo wĩ ihinda inene mũno. Maũndũ nĩ mokaga macenjetie. Ũngĩririkana mwaka wa 1997, Ngilu thikũ 3 citigarĩtie gĩthurano arĩ igũrũ mũno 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 mũno, rĩrĩa andũ maigaga macaya Ngilu na mũno gĩcigo gĩkĩ gitũ na Nairobi. No tũgĩthiĩ kũrĩa mbere, Kibaki na Moi nĩo make, Moi nĩo wagĩũkire namba 1, Kibaki agĩũka strong number 2. Koguo opinion poll no njega, no wega mathiĩ na mbere gũciruta, no nĩ ndĩramera rĩrĩa kura ĩraikio nĩ riuga ĩyo nĩyo tũrĩtĩkia, tondũ ĩyo nĩyo ĩkaigua. Koguo na njĩra nguhĩ ũroiga Nairobi nĩ ũguo gũikaire nĩguo gũikaire. Nairobi ndũĩ tũgathiĩ 50-50. Nairobi tũgathiĩ 50-50. So Makueni tũgĩkinya nĩ ũroiga ũguo gũikaire nĩguo gũikaire ũrĩa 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 mathura running mate kĩrĩa wega ũroiga rĩ nĩ kũrĩcenjia. Nĩ kũrĩcenjia, nĩ kũrĩcenjia. Na ningĩ nĩkĩo andũ maheagwo kahinda ka rĩrĩ ka mĩeri 2 mwĩke campaign nĩguo mũthi mwendie manifesto yanyu. Rĩu twagĩkia twarĩkia campaign rĩ, nĩ ũkona tũgĩcenjia andũ Although acio. no wega ũkĩgweta mwĩkĩte campaign mĩaka 6, mheshimiwa. Ĩyo nĩ kĩama tũrendagia, tũtiĩkĩte mĩaka 6, mĩaka 6 twakĩrĩ Jubilee-inĩ. Mũtũire campaign. Kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa UDA tũtikĩendetie makĩria ya mĩaka 2 ĩ kĩama kĩa UDA. Na nĩguo Na nĩguo tũthiĩte tũkĩgĩaga arata aingĩ. Na By the way, ndiũĩ kana na nĩguo nĩũramenya na nĩguo mũthiĩte ikamba-inĩ mĩaka ĩyo Rĩu yothe nginya ndiũĩ chairman wa kĩama nĩ ndiũĩ wa kana kuma nĩũramenya ona ikamba-inĩ. hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tokorwo haha tũgĩũka Wednesday tũgakorwo rĩu tũkiuga Kalonzo mwena witũ ũguo ũguo. Nĩ maũndũ no mathiĩ macenjetie mũno gatoni. Anyway, nĩguo. Ĩĩ. Yes, mheshimiwa Mũtonya, ũkũgweta woni waku wĩgiĩ Thengiũ mũno. Njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũgeria gũcenjia mawoni ma akenya ma gĩsiasa nĩ kũhĩtũkĩra opinion poll, nĩ gwĩkĩra opinion poll, ũgekĩra andũ aku hau ũguo mbere gatagatĩ-inĩ kana gacagaca-inĩ o ĩyo, mũndũ waku akagwetagwetwo ũguo akoneka nĩwe ũtongoretie. Ona maita maingĩ ona matikoragwo magĩ consider ũrĩa wĩ igũrũ, ta makoragwo makĩgeria kũ elevate ũyũ wĩ thĩ. Koguo ũroraga ũrĩa ũrekĩrwo namba 2 ona gũkĩra ũrĩa ũrekĩrwo namba 1 mũno, tondũ acio nĩo makoragwo makĩgeria kũ elevate nĩgetha moneke nĩ marateng'erania. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno ta rĩu ũngĩtua gũkĩmĩrora ĩkũringana na ũrĩa ĩkiumĩte Nairobi, Makueni na Mombasa. Ũngĩrora ta rĩu kũndũ ta Nairobi wakiuga 53% me Undecided. undecided thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. First of all, I would agree now angĩkorwo nĩ iturwa ici ingĩ cia tarĩu governor, senator na women rep, tondũ coalition cierĩ nĩ ciaikara mũno cingĩgatũhe nĩ a flag bearers ao. Nĩ ũkũririkana ona Azimio, ona ũrĩa tweciragia na tũratũrĩte twĩcirĩtie nĩwe gũtuĩka flag bearer, aracenjirie oro rĩu mũthenya ũngĩ na marekĩra mũndũ ũngĩ mũgeni. Mwena ũyũ ũngĩ wa Kenya Kwanza tũratũrĩte tuonete Wanjirũ tarĩ we ũrarĩ mbere mũno, tondũ nĩwe ũrakĩrĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA, no na rĩu nĩ aracenjirio gĩtĩ, arathiĩ gĩtĩ kĩa senator, kũratuĩka nĩ Sakaja ũkũrũgama, na nĩ maracokire marathura running mates. Na koguo maũndũ macio mothe nĩ makũ affect. Na koguo up to that point ya kuga aikia kura aingĩ a Nairobi hihi matirĩ marakorwo mathurĩte mwena wega, no njĩtĩkanie nao na mwena ũcio. Ũguo ũgĩthiĩ kũndũ ta Makueni, So Nairobi Sakaja rero nowe wĩ mbere, so ũrona nĩguo possibility yake gũkorwo mbere gwa kahinda gaka nĩ gũkorwo nginya ona aratangathĩtwo mbere ya nginya mũndũ I ũgwĩtwo see. Igathe, no akorwo hena andũ aingĩ mũno mara-identifyire nake, no campaign citianjĩtie, in fact campaign officially So na njĩra cikwanjia- nguhĩ, mheshimiwa Mũtonya, ũroiga nĩ ndĩretĩkia harĩa harerwo Sakaja e mbere, no haha harerwo Raila Odinga e mbere ca No ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndĩraiga ũhotekeku wa Sakaja gũkorwo e mbere gwa kahinda gaka rĩ, nĩ gũkorwo nĩ atangathĩtwo mbere, nĩ ahetwo bendera mbere I get na you. akanjia gwĩka campaign mbere. No akorwo ena andũ hihi aracokete, no ũngĩrora na percentage yake ũrona ĩ 20 something percent. 23. 23%. Koguo ona tũtingiuga, in fact ona ndĩramaka mũno kuona Igathe na 16% oro rĩu 15. arahenengerirwo, ona ndarĩ arakĩanjia nginya ona gũkĩanjia campaign ciake officially. Na koguo no kaũndũ ona ũngĩtua kũrora nginya billboards ciake nyingĩ ũrona cikĩũria Nairobi Mnataka nini? Mnataka nini, ndarĩ aranjia nginya we mwenyewe kwĩyendia as a brand. Koguo ona icio 16% ona no gũkorwo ona nĩ gwĩkĩrwo ĩkĩrĩirwo nyingĩ mũno. In fact anja campaign ciake nĩguo magũthiĩ, no toguo mheshimiwa Eddie agweta, eventually nĩ tũĩ nĩ magũkinya ma 49% erĩ, tondũ ĩgũkorwo ĩ a very tight race. Na nĩ tũĩ Nairobi ũrĩa voting patterns cikagio, ona matiganaga na kũnene ona harĩ iturwa ici ingĩ ciothe, tondũ hakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno magũka into play nĩgetha ciaca ici cikinye hau. Wathiĩ kũndũ ta Makueni, ũngĩrora Makueni ta rĩu nĩ kũrarĩ na gĩthurano kĩrarĩ kuo, UDA nĩ aperformire wega mũno kĩrĩa kĩa by election. Nĩ kũririkana UDA yarĩ na namba 2, meaning Gũtirĩ kĩheo kĩa namba 2. Gũtirĩ kĩheo kĩa namba 2 Siasa. Ĩ, thĩinĩ wa siasa. Mati mahenya ma Olympics. No ũririkane But yarĩ strong number two. Ũririkane atĩrĩrĩ, Ũririkane Gatonye. wondi gũtikorwo na running mate. Nĩguo gĩtirĩ Na gũtikorwo running atĩ we nĩ ũkũkũ. I totally agree with you. No ũririkane tũtiramĩrora na perspective ya acio mararũgama kũu ward, constituency kĩ, tũrarora in terms of presidential vote na kana andũ acio nĩ kura ciao nĩ cigana cikauma hau, percentage yacio. Nĩkĩ kĩratũma nĩgetha wĩcirie ciongerere nĩkĩ national kĩratũma tally. wĩcirie kura ici cia namba igĩrĩ automatically nĩ iramini atĩ mũndũ ũcio presidential candidate agaikĩrio ũguo, tondũ no twakorwo twagweta twaiga atĩrĩrĩ, nĩ gwakorwo na andũ magaikia kura gĩtĩ-inĩ fulani, not necessarily gũtuĩka atĩ nĩ mara support presidential candidate wa hau. Yes, no ngwĩciria ona mheshimiwa Eddie nĩagweta auga atĩrĩrĩ, percentage ĩrĩa twarĩ nayo Makueni, ĩrĩa Uhuru Kenyatta na William Ruto marĩ nayo Makueni last time, thaa ici nĩ almost double ya ũrĩa kũhana. Kaĩ Makueni- Na koguo nĩ Oh, yeah, gũkorwo na nĩ ũĩ nĩ kwarĩ, in fact Makueni was one of the worst harĩ Jubilee. Nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ ĩyo nĩguo gwabutirwo nginya macibũ hakuhĩ mothe mathiĩte gwĩkĩra andũ a Wiper na Azimio na andũ a NASA campaign. So nĩkĩ Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. nĩkĩ Na kĩratũma makĩoya nĩkĩ clean kĩratũma sweep mũciĩ nĩ campaign. gũcenjia, nĩkĩ Kĩrĩa gĩkĩte gĩcenjetie? rĩ, UDA nĩ ĩingĩrĩte kũrĩa itoĩkaine. Nĩ ĩingĩrĩte na ĩkageria kwambatĩria percentage igũrũ wa ũrĩa kwanakorwo. 21%. County yes, 21%, which we have never gotten. Actually, it is We almost were three times 8%. now. Na nĩ tũkwanjia campaign na ciahota gũcenjia kaicio gaka ka running mate Tareke- kangĩ kana tareke kũnyita. njigue. Ngwenda gũthiĩ Mombatha. Okay. Ngwĩre Mombatha 2013, hĩndĩ ĩrĩa Hassan, no, 2017 Hassan Joho akĩingĩra, aingĩrire na hakuhĩ Mombatha yothe. Ngwĩciria no Nyali ngwĩciria aingĩririe independent, gũkũ kũngĩ guothe gũtũrĩte kwĩ ODM, na koguo ona kuona atĩ thaa ici mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ena percentage thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa Mombatha no kũgeria. 32%. 32% Na is actually a twarĩ very big 13%. Is a very big percentage, na koguo o ũguo kũrathiĩ na opinion policy na maũndũ no magũthiĩ magĩcenjagia. Ũririkane nginya Hassan Joho e hau, ũririkane kũrĩa Mombatha already kũrĩ na nĩkuo gũgũkorwo na haro ĩrĩa nene mũno ya Azimio gatagatĩ ka Wiper na ODM, nĩ gũkorwo othe mena governor candidates strong. Tũtiũĩ maumĩrĩra ma ũndũ ũcio magũthiĩ mabĩba mwena ũrĩkũ, kana magũbĩba Azimio kana magũkorwo magĩbĩba mwena wa Kenya Kwanza harĩ national tally ya presidential votes. Na koguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ma gũkorwo at play, but as of now nĩ mageretie kũgeria kuoya maoni, though namba cio no nini. Ta rĩu ũngĩrora Nairobi, ndĩrona maroire andũ 600 ma 29 Ĩtagwo out of sampling. Yeah, sampling out of 2.4 million Ĩtagwo voters. sampling. Koguo Na maita maingĩ nĩ ĩkũvary ĩkoragwo na ĩrĩ njĩra Tũngĩthiĩ nene mũno. Tũngĩthiĩ ũguo kũrĩ rĩ, nĩguo gĩkamaingĩrĩre. Tũngĩthiĩ ũguo kũrĩ rĩ, nĩ kuga Ruto nĩ ahotete, tondũ rĩrĩ, Ahotete kũ? tondũ rĩu rĩ, Nairobi. ũngĩrora ũrĩa kũthiĩte rĩ, tuoya zone cia Raila na tuona inroad, nĩ twĩkĩte inroads gũkĩra ũrĩa twarĩ hĩndĩ ya Uhuru Ruto campaign. Koguo nĩ kuga ni atĩrĩrĩ, nĩ tũhotete kũiya kura cia Raila ũrĩa ciarĩ, koguo angĩkorwo stronghold ciake nĩ twaiguire Ukambani na kũingĩra. Coast, Nairobi nayo. Yes. Okay, fine. Nairobi now represent cia represent Nairobi yothe, na Raila nĩ atũcindĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Fine. Ũngĩthiĩ ika Mombasa nĩ atũcindĩte, no rĩu ũngĩrora rĩ, nĩ tũingĩrĩte, koguo nĩ tukuga atĩrĩrĩ, Raila nĩ wotete, ithuĩ ti ithuĩ tũtete. Okay, Yes. fine. Reke tũigue Toka kama. thĩinĩ wa mĩtambo he ciugo twathiĩ gĩthurano-inĩ tũtaragia, ta rĩu aiga nĩ mahotete kũiya kura. Ti inroads nĩ tũhotete kũgaya, nĩ kũgaya kĩathondeke gĩkiugo kĩathondeke. Nĩ wega mũndũ ndũĩ no werwo na Nĩ ende nĩ kũgaya. augĩte No, nĩ nĩ maiyĩte kũgaya. kura. Rĩu koguo withdraw nĩ twakinya nĩ kũgaya. ha Nĩ tũhotete kũgaya. Ya, nĩ ũhoro ũcio nĩ mwega kana kũgaya nĩ kwega. No nyanjĩrĩrie na mũciĩ wa Nairobi. Nyamũ ĩyo ndamĩona mũthenya wa ira nĩ ĩramakirie mũno. Ndĩreciragia Sakaja e igũrũ mũno mũciĩ wa Nairobi, nĩ wega kuga ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire Igathĩ na 15, nĩ ndĩronire ta Jubilee mena wĩra wa kũruta, tondũ ũngĩrora ka gap kau, ti gap ĩyo ti nene. Na mũndũ ũgwĩtwo Kagũre nĩ araugire nĩ amũsupport Kananũ na mũndũ ũgwĩtwo Ngatia, ũngĩmuongerera icio na kĩbaũ, koguo gap nĩ ithatũ na undecided nĩ nyingĩ mũno. Koguo Igathe ena opportunity ya gũka no gĩturwa kĩa Nairobi, depending na mikakati ĩrĩa ĩkũigĩrĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩgiĩ presidential candidate. Mũciĩ wa Nairobi nĩ ũĩkaine ũgeraga mwena ũrĩkũ. 2013 ona twĩna ngumo ya andũ metagwo TNA no yahoti, andũ metagwo ODM no mahotire Nairobi. 2017 the same, so there will be no change in Nairobi. Ona ũngĩrora opinion poll iria igũka, Raila no ũgatongoria Nairobi, koguo hatirĩ gũtinda tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ Nairobi. Ona twathiĩ Mombatha no Raila ũgatongoria. Ngũroraga ũhoro wĩgiĩ Mombatha ngona Nasir no ũtongoretie, na mũndũ wa makia nĩ Sonko atĩ nĩ acindĩte Hassan Omar. Rĩu ũngĩrora ũngĩtukania Sonko na ũtukanie na mũndũ ũretwo Nasir, no wone Raila ena kura cigana tũgĩtara Wiper na ũhoro ũcio nĩ wa Azimio. Kũndũ kũrĩa kũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ keen mũno nĩ kaunti ciothe ciĩtagwo cia ikamba-inĩ. Makueni nĩ maũndũ megiĩ ikamba-inĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, haha tũtiroraga, he maũndũ tũtaroraga atĩ twekĩte atĩa hĩndĩ ya nomination. Gĩkĩ ti gĩthurano kĩa nomination, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩnene. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, haha nĩho tũrathaka hanini na mũndũ wĩtagwo Kalonzo. Na nĩkĩo ndĩraiga he is entitled gwĩtia kĩrĩa aretia, akorwo nĩ ekũneo nĩ ekũneo, na akorwo nĩ arabangwo ũrĩa ciama cia kĩũteti irabangana, nake agĩbangwo tene, tondũ nĩ ũrona ena kura nyingĩ gũkĩra Ruto thĩinĩ wa kũu. Raila nĩwe ũtongoretie, number 2 is Kalonzo, number 3 is Ruto. Koguo mũndũ ũyũ nĩ very important thĩinĩ wa kaunti ithatũ cia ikamba-inĩ, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiritwo wega, to mũhaka areo running mate, no atiritwo wega thĩinĩ wa Azimio, nĩguo make sure nĩ a cement kura icio cia Raila thĩinĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Makueni. Ũndũ wa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, opinion poll Gatonya nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, nĩ kĩheanaga ithimi itiganĩte, na onokorwo nĩ ũrarũgama na no ĩsponsetwo nĩ mũndũ, geragia kũmĩhũthĩra for your own good, ti kũmũhũra for your own good, tondũ nyamũ ici igũteithagia na kũmenya ndũrĩ stable, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuongerera effort thĩinĩ wa campaign ciaku. Na ndĩretĩkia tondũ ihinda rĩa campaign rĩranjia mweri ũyũ rĩu, andũ nĩ mekumĩra na manjĩrĩrie gwĩkĩra candidate ciao campaign kana candidate yao campaign, na biringi ya mũico ya kĩthurano gĩkĩ. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra mheshimiwa Eddie kana analyst wĩtagwo Eddie Kinyanjui amenye ũndũ ũmwe, gĩthurano gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota. Finishing power is the most important. Ona rĩu niĩ nĩ njĩtĩkanĩtie na Mũgĩkũyũ nĩ ũmbũkaga ĩmbute, no tũkorwo ũmũthĩ rũhuho rũrĩa rũrahurutana rwĩkuo, no huho nĩ icenjagia, na ũgakora, reke njuge, angĩkorwo nĩ ũcenjagia na mũthenya, angĩkorwo ũteti nĩ ũcenjagia na mũthenya ũmwe, mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ kahinda kanene mũno, na rũhuho rũu no rũke runjugwo na gũcenjie maũndũ matiganĩte. Koguo kĩrĩa determining factor haha Gatonye, kana nĩ Kenya Kwanza kana nĩ Azimio, nĩ finishing power. How are you going to handle yourself between now and then? Na siasa ti ũrĩa wĩkĩte kwa ihinda rĩrĩ, siasa nĩ nĩ perception na ũrĩa ũkũrĩ strategy cia ũhotani waku. Reke tũkinyie hau twa mathaa nĩ mathia. No rĩu tondũ gweta nĩ ngĩga atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkanie nake, na ikĩo ithuĩ andũ a UDA rĩ, no tũrathiĩ na mbere kwĩranĩra andũ, kwĩra andũ, na ikĩo ta rĩu wiki ĩno yothe, ta rĩu ũmũthĩ twĩ kũrĩa Bungoma na Western yothe, the whole, the entire week, kuma rĩu kinya weekend. Ũmũthĩ mwĩgĩthii. Twĩgĩthiĩ ũmũthĩ, twĩgĩthiĩ tũcoke tũthiĩ kũrĩa Ngoma Western. mũrarĩra. Tũthiĩ kũu guothe, tondũ nĩ twĩtĩkanĩtie atĩrĩrĩ, aikia kura nĩo maikagia kura. Sawa. Na nĩkĩo ithuĩ twĩtĩkanĩtie atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ Ngai ũgatũhe ũhotani na mũikia wa kura. Ona Na nĩkĩo tũrathiĩ. Azimio, ona Azimio Rĩu nĩ ũĩ mũtongoria aimaga na igũrũ. Ngai Na Ngai nĩ witũ ithuothe. Yes, na reke Nĩkĩo Gatonye, ndĩga atĩrĩrĩ. reke Gatonye, Gũtirĩ andũ reke mekuoya Gatonye Ngai gũkorwo- moige nĩ wa Kũrĩ andũ mwena ũyũ. Reke Gatonye, Gatonye, reke tũkorwo twĩ categorical when it comes to God. Yes. Niĩ hakwa kĩũmbe ngwĩraga ndĩ mũthuri wa kanitha, na hoyaga ona ndoka haha, hoyaga tũkanengerwo mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, ti tũkanengerwo Ruto kana tũnengerwo Raila, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngetĩkĩra ũrĩa Ngai agatũhe. Nĩguo ndaiga Tũtige atĩrĩ- gũcoka kuga atĩ anga tũkaheo tũiga ũtongoria nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ. ithuothe twĩtĩkĩtie, na Akenya makoretwo ona kwĩ amwe me ngurunga-inĩ makĩhoera gĩthurano kĩna thayũ na maheo Nĩguo tũiga mũtongoria atĩrĩrĩ, kuma ithuĩ igũrũ. twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ kũhoya kura tũhoyaga Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka, Fine. tũgacoka tũgathiĩ kũrĩ andũ acio rĩu metĩkĩrĩkaga andũ. Sawa, nĩ twakinyia na twĩtĩkanĩria atĩ Ngai nĩ witũ ithuothe. Yes. Ngai ndi ndamuona na ngobia ya yerũ kana ya blue, koguo Na ithuĩ tũmũtungataga koguo na nĩ hinya. witũ ithuothe. No he kaũndũ ngwenda gũkwĩra Eddie, kũringana na mheshimiwa Eddie, na kũringana na ũguo Gĩkamoiga, Gĩkamoiga huho nĩ icenjagia, na maũndũ nĩ macenjagia. Niĩ ngwendaga o kũmwĩra mũ manage expectations cianyu na mwĩtĩkĩre anything is possible, tondũ niĩ ndĩrona mwahũ wanyu andũ aingĩ no marware ngoro, tondũ mũkĩaria mũtuaga nĩ gĩathirire gĩthurano. Gatonye kĩrĩa- Mũtuaga nĩ gĩathirire na mũgĩthurwo. Gatonye kĩrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ. Reke ndĩkie, mheshimiwa. Mũtuaga nĩ gĩathirire na gĩgĩthurwo, na mũkĩaria muonaga atĩrĩrĩ, no inyuĩ inyuĩ mũgaikia kura, Rĩu watwĩra andũ ũguo. aya angĩ matigaikia. Nĩ wega Aca. kũ accept atĩrĩrĩ, anything is possible. Ithuĩ gĩthurano no ta mũbira, na andũ nĩ matũrĩte tuonete. Nĩ muma mwĩkaga ũrĩa mũngĩhota nĩguo mũhote. Okay, Tarĩu okay. coach wothe prepare No, ũguo nĩ wega biũ. ĩkahote. Nĩguo. Na nĩ atĩrĩrĩ, onao arĩa angĩ no mare prepare. Very good. Koguo ithuĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩte, Ah. ithuĩ kĩndũ twĩtĩkĩrĩte, ũtiganu witũ na Azimio Kenya Kwanza, ũtiganu witũ na Kenya na Azimio ya gĩkama nĩ atĩ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtie atĩ Nĩ nĩ sawa. twĩtĩkagĩra Atĩ matokeo atĩ no maima. mokĩre no Ĩĩ. moke nĩ sawa, ngwendaga o kuga kaũndũ kau. Ĩĩ. No Ithuĩ wega nĩ kuga twĩtĩkagĩra. atĩrĩrĩ, Yes. matirĩ marũgama gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Ĩĩ. Koguo tũtuĩka Koguo abotige. Koguo matirĩ metĩkĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwakoragwo mwĩna gũkũ thĩ, nĩ mwaregire gĩa 27 a gĩa 2007, namba 2 nĩwe warĩ diehard wa mũndũ Nĩ wĩtagwo tũĩ nĩ Raila. story ya kwaga Ĩĩ, gwĩtĩkĩra rĩu koguo ithurano. story icio ciothe rĩ, nĩ tũciũĩ. Tũtirĩ tuona mũtongo DP ahotetwo eta mũndũ kĩũmbe. Koguo Koguo tũkuona rĩa tũtige mbere. kuga anga nĩ tũĩ nĩ twĩkaga ũũ, reke tweterere Nĩ tũĩ tuone arĩa ũrĩa Ngai matatwĩkagĩra. Fine, fine. egũtwĩkĩra. Sawa, nä tå kinyia hau baratha. Nĩ Thengio, tũgetĩkĩra. thengio må no na tatu tatu nä ndakwä ra haha no wä